Thibitarĩ-inĩ nene ya kaunti ya Makueni nĩkuo Winfred Mwende wa ũkũrũ wa mĩaka 32 arahonia ngurara. Nĩ ngurara aratũngirio nĩ mũthuriwe thutha wa kũhũrwo mbara ya gĩthigithanio mũthuriwe akĩmwĩkũĩra na ũtharia. Mi nilikuwa nakaa chini tu nikiangalia ng'ombe, kupinduka tu nikapinduka tu amenichapa hapa kwa kichwa. Nikipinduka tena nikimshika kwa mkono akanishika kwa shingo akanipinya akaniambia nisipige nduru. Kumuulizia tena kwa nini ananichapa akaniambia amepigiwa simu na akaambiwa ninachunga ng'ombe na wanaume. Ndio akanikanyangia chini tu akaanza kunipiga teke na kunichapa. Ndakinya hau ndĩrakorire andũ mamũrigicĩirie makĩmwĩrorera no kũinama ndĩrainamĩrĩire ndĩramuoya na igũrũ. Ararutaga thakame kuma kanua-inĩ na maniũrũ. Arĩ na maithori maingĩ, Mwende arauga atĩ mwendwa ũyũ wake wa mĩaka 18 na ũrĩa matanaheirwo nake ciana 3 ti rita rĩa mbere kũmũtũngia mbara ta ĩyo, ũũ atĩ anamwĩhĩtĩra kinyagia kũmũraga. Kuna mwanamke mwingine ambaye ameshikana na yeye huko kwa soko, na tukimuuliza kwa nini anampigia simu tukisikia ananiambia tu ataniua. Gĩtanda kĩrĩa Mwende akomete gĩkĩgucĩrĩria mũingĩ kũna arĩ hamwe na mũjumbe mũtumia wa kaunti ĩyo kwĩyonera mũtumia ũyũ ũrĩa kũringana na ũrũgamĩrĩri wa thibitarĩ ĩno ya Makueni ũrauga arakinyirio thibitarĩ-inĩ ĩno atekwĩigua. She was unconscious. We did the resuscitation and fortunately, after a few hours of struggle, she regained consciousness and luckily enough, the CT head scan report confirmed that she had not received any life-threatening traumas to the head, but she had sustained, of course, some soft tissue injuries. Na wanaume wa Kenya nasema hivi ya kwamba mkiona mwanamume anatandika mwanamke, tafadhali mumwambie mwanamume ambao ni kisawasawa hapigi mwanamke. Wewe unayepiga mwanamke basi unalaana. Gũkinyĩria rĩu borithi nĩ marathiĩ na mbere na gwethana na mũndũrũme ũcio ũrĩa mũtongoria wa thitango cia mũingĩ bũrũri-inĩ athanĩte aikio ngono. Ashikwe ili kaweze kuwa funzo kwa wanaume wengine ya kwamba unaponioa mimi sikuja kutafuta headmaster, nimekuja kutafuta mpenzi na nimekuja kutafuta bwana. Sasa wewe unakuwa askari rungu kwangu, unasikia wewe umekuwa sijui ni kama headmaster, unaanza kunitandika ati kwa sababu ya makosa nimefanya. Mwende aingĩrĩte thĩinĩ wa gĩcunjĩ kĩa 26 harĩ igana kĩa andũ arĩa maratuĩka mahũrĩtwo nĩ endwa ao mwaka ũyũ wike. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Monica Kagoni.